Kaguru karime gakirite kaguru kari muhu na nikyo o muthenya tukiraga tugathie kumatha ni amu gutire kiega kiumaga hega. Ino ni tafarira ya Kenyu na Kenyu. Thoko-ini ya Posta tauni-ini ya Molo tukorete Tabitha Njenga ari wĩra-ini wake wa kwendia thoko na kuruga waru. Haha ari ho imathiro riake. Ni nyendagia waru na ngendia marigo na ngendia minji na ngendia nginya ngwaci. Indo ciothe cia mũgũnda ni nyendagia, nginya ndũma ni nyendagia. Icio ciothe ngacoka nganjia kuruga ni ndugaga tu chip ngenderia andu tu chips. Tabitha ari na gikeno kiingi agatariria thabari yake wĩra-ini uyu uria arutite kwa makiria ma miaka 20. Ndanjĩrĩirie wĩra uyu 206 niho ngoretwo ngirutira wĩra, ringi tugathie tukauma haha tugathie hangi no tugacoka haha. Turi andu a thoko eno tugacoka haha. Ni wĩra uria umuteithĩtie na ukamuhotithia kurera ciana ciake na kuhingia mabataro make ma oro muthenya. Challenges iria tucamanagia nacio ringi ni indo guthuka na mbura. Tariu riri kurari na maandamano, ngwiciria no ngirora hari oguo no wone minji uria ihana, no urore marigo wone uria ihana na guthukanga indo. Ni ukio indo cia migunda ciendaga kurehwo cithiite. Augite ni wĩra mwega indi onaguo uri na morito matiganite. Tutingiuga ni moru tondu ni ndekerereire ciana o haha na magathomera o haha magatuika andu anene ona tariu ndi cucu nie ndi cucu. Aikitie ritana kuri mbeu njithi akiuga kio kia mundu nikio kimuikagia mbere na koguo mundu ndabatie gucagura wĩra. Nie ngiuga wĩra ni wĩra tondu tariu ni waigua ni ngiumite kuraihu na wakindora nginya kamwiri gakwa tikoru ni undu wa gukiruta wĩra tondu ndenda itunda ndendia irigu rimwe ni thianga irigu rithi ni thianga ria gacungwa, koguo wĩra uyu ti mũru na gutire wĩra mundu atangiruta none kindu bora no gwitikia Ngai na kwitikia. Thabari-ini ya miaka 20 wĩra-ini uyu Tabitha Njenga ni amenyete ati Kenyu na Kenyu cioyanagira nda handu-ini ha Inooro TV. Tabarĩra-ini ya Kenyu na Kenyu kuma thoko-ini ya Posta Molo kaunti-ini ya Nakuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.